Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Guys, kwĩna kaũndũ Karũngo Thang'wa ahithũrĩtie ira me kũrĩa Kikuyu. Nĩ ararĩrĩirie kaũndũ kau. Ũmũthĩ arekereria video akĩarĩrĩria ũhoro wa kaũndũ kau. Karũngo Thang'wa araugire atĩa? Atĩ mwaka wa 2027 Ndĩndĩ Nyoro atanyĩtwo kũ deputize Ruto. Atĩ Ndĩndĩ nĩ sacred card ya Ruto. Atĩ nĩye Ruto akamũtaja ta deputy president wake. Nao akera andũ atĩa? Waingĩra kĩama kĩu kĩa Ndĩndĩ Nyoro, ũmenye waingĩra mwena wa Ruto. The big question is, no akorwo Karũngo Thang'wa araria ma? No akorwo hihi mĩario ĩno Karũngo Thang'wa araria nĩ ya ma-ĩ, kana nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere? Hena kaũndũ ndĩreyũria, angĩkorwo Ndindi Nyoro nĩma erĩirwo gĩtĩ kĩa deputy president nĩ Ruto mwaka wa 2027, angĩkorwo eingĩririe kuo atĩa na nĩ aramenya regime ĩno ndĩrendekana na regime ĩno nĩ kũinũka ĩrainũka? Angĩkorwo aconvincirwo atĩa aingĩre kũu etwo matirĩ hamwe nao agathurwo ta deputy president, nĩ amenya regime ĩno kũinũka arainũka, arabu athiĩ hau akwa atĩ nĩ agatũmĩrwo? Etĩrĩrĩ, Ndĩndĩ Nyoro ĩ, kata ona hihi nĩ kwĩnina agakorwo akĩnina gĩsiasa kaimana. Ndĩrenda ndĩmwĩkĩre mĩario ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Karũngo Thang'wa, na thĩinĩ wa comment section nĩ ngwenda mũnjĩre e Karũngo Thang'wa nĩ araria ma kana ndararia ma. Inyuĩ mũrona atĩa ũhoro wa mĩario ĩno ya Karũngo Thang'wa? Ngũmwĩkĩra video igĩrĩ, video araririe kũrĩa Kikuyu mũthenya wa ira na video arekondĩte mũthenya wa ũmũthĩ na akamĩkĩra gũkũ nenda-inĩ, na augĩte atĩa bado kwĩna maũndũ maingĩ mũno megũka kũhithũria. Guys, kindly subscribe, road to 50,000 subscribers. Ndũkariganĩrwo nĩ kũhihinya notification button. Inyuĩ mũroraga ya Kikuyu podcast mũkoragwo mũrĩ andũ a bata mũno. Ta iguai ũrĩa Karũngo Thang'wa augire ekũrĩa Kikuyu mũthenya wa ira. Rĩu nĩ maramenyire kĩama nĩ DCP thĩinĩ wa Mount Kenya. Mararehe kĩama kĩngĩ nĩ mũĩ nĩ kĩrĩkũ, na mwene nĩ Kanua Monjore, nĩgetha kĩama kĩu mũingĩre thĩinĩ. Ndĩmũhe ũhoro kana ndikamũhe? Ndĩmũhe. Mũndũ ũcio ũrarugũririe kĩama gũkũ Mount Kenya arerirwo nĩwe ũgatuĩka deputy president wa Kasongo. Koguo wewe unaingĩra kĩama kĩu ũrathererio mwena wa Kasongo mayao. Si mambo ndio hayo? Na nĩ twarĩkia gũthika kĩama kĩa UDA. Gĩthikwo kana gĩtigathikwo? Gĩthikwo kana gĩtigathikwo? Tondũ Nĩ mwaigua kĩama kĩu kĩrarugũririo, ũrĩa arakĩrugũririe erirwo gĩtĩ kĩa deputy president mwaka wa 2027. Reke ndĩmũkĩre video ĩngĩ Karũngo Thang'wa arekodi na amĩrekereria mũthenya wa ũmũthĩ. Ta iguai ũrĩa Karũngo Thang'wa arauga, ladies and gentlemen, ta iguai ndeto ĩno. You will be notified because hatu, hey, boss, hatuja kuongelelea man. But I want to tell you and I want people to know, hii chama imelaunchiwa ya PPK ni ya Ndede, ingawa ilikuwa na mbunge wa Lari anaitwa Njuguna wa Kifri, alikuwa amechaguliwa na hiyo chama mwaka I think wa 2007 or something. The same party ilikuwa na ma MCA huko Makueni na wapi na wapi. So hii hatujaanza kuongea bro, hatujaanza hata kuongea tuambie watu wewe ndio deputy president wa Kasongo. Hatujaanza bro, hatujasema. Kwa hivyo ukiingia chama ujue unaturorerwo kwa Kasongo in the near future bro. Hatujaanza hata kukudiscuss, cause nikianza hizo video kukudiscuss the question will be ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Hey, j, j, j. And then ndio nikwambia watu walikuwa na script. Nani walimcongratulate? Alicongratulatiwa na watu wa UDA, akina Ishongwa, Dennis Itumbi, Karondo yule alituchapa kule Olkalou, ulimuona kwa TV ametangazwa. And then they realized, hey, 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 bro, what have we done? Akaitisha press conference. Huu mtu tu Ati wacheni kuni congratulate mimi, wachaneni nami. My friend, hata mtoto amepata A, yule mwingine amepata E, huyu wa E ana congratulatingi wa A. Bora unakasirika ukicongratulatiwa na watu mmepanga na wao, because you're guilty. Hata kule Olkalau after by election DCP ikapata over 35,000 vote. Yule mtu wa Jubilee alipata kura inatoshana na bei ya diesel, alipigia Kamau Sammy Douglas na akamwambia congrats, hakumwambia usini congratulate. And then tena wakasahau ile mpango yao. Ichung'wah akaenda Murang'a akaambia watu wa Murang'a, it is your time to have a president. Eh, huyu Ndindi Ndindi mwenyewe akaitisha press conference kama usini congratulate, usiambie watu wa Murang'a, eh, wewe kwanza ndio ulifanya Rigathi Gachagua atolewe. Sasa hizi ndio umejua bro, bro, hatuja kuongelelea man. So I'm doing the next video, nimeambiwa So even handũ harĩa hanyita attention yakwa, it's about ũrĩa Kimani Ichung'wah araririe juzi. Nĩ ndamũkia video ĩyo na ngĩraise a lot of questions. Karungo claims Ndindi is being prepared to deputize Ruto, but as per now igetha andũ makome mwena wake nĩ gũ praise Gachagua, kũdemonize Ruto, andũ moka thutha wake akũheo nabathi kũrĩa kũngĩ kwa opposition to nĩ arũga mwena ũyũ ũngĩ atuanie deputy wa mũndũ ũgwĩtwo Ruto. By the way, what's your take on this? Rĩrĩa mũnjĩre thĩinĩ wa comment section, ndĩrenda njigue mawoni manyu. Nĩwetĩkania na mĩario ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Karungo Thang'wa? Nĩwetĩkania na mĩario ĩno atĩ Ndindi is being prepared ũkana deputize Ruto? In fact, on that video nĩ athiĩ na mbere na akerethera. I've just ndatinia gapati kamwe, kapati kanini, akauga atĩrĩrĩ, the main reason ona ĩrĩa yatũmire Ndindi hingo ya press conference yake auge nĩ egũthiĩ kũrĩa Uasin Gishu, nĩ egũthiĩ kũrĩa kĩrĩa kũu kwa stronghold cia Ruto, nĩ atĩ to nĩ egwetherwo andũ nĩ Ruto, nĩ egwetherwo andũ mathiĩ mĩcemanio ya nĩ Ruto, mĩcemanio yake ihũre ĩgetha gũ-convince andũ atĩrĩrĩ ena kĩrĩa ena what we call ke ena support thutha wake, ena andũ thutha wake. So guys, it's a matter of time. Rigathi Gachagua araugire atĩrĩrĩ, by March next year nĩ magakorwo magĩtangatha their presidential candidate. So by May next year every candidate nĩ abatiĩ gũkorwo hihi atangathĩte, before the end of May kila candidate nĩ abatiĩ gũkorwo atangathĩte running mate wake. So nĩ tũkamenya atĩrĩrĩ, ĩ nĩ ma story na Ndindi Nyoro nĩguo ĩ kana tiguo. Before May, before the end of May, nĩguo tũgakorwo tũkĩmenya ũma mũtheri wa ndeto ici ciothe cikoretwo cikĩario cia Ndindi Nyoro. But then Ndindi nĩ areheire mbara ĩno yothe. I've told you gũtirĩ handũ haritũ tingũ arahũrwo nĩ andũ a thirikari na mwena ũyũ ũngĩ tondũ ekwĩra hau gatagatĩ. His timing was so long, his decision was not 100% okay. His decision percentage nene ĩramũikagia kũrĩa kũru. His advisors gwĩciria they never advised him accordingly. No angĩkorwo hihi ũguo nĩguo kũrĩ atĩ arenda gũka na deputize Ruto ĩ ndiũĩ, no angĩkorwo aingĩrĩte mũtego-inĩ ũcio atĩa na thirikari ĩno nĩ kũinũka ĩrainũka, and he knows that, na nĩ aramenya thirikari ĩno ndĩna popularity kanete kwathiĩ na mbere. Ladies and gentlemen, njĩrai thĩinĩ wa comment section. Thank you, God bless you.